Gavana Anne Waiguru uria waritie ari mwena wa Ndia hindi ya kuruguria tabarira ya Wezesha iria ni ya kwarahura na kugacirithia urimi wa mithemba itiganite kuria ikundi cia urimi ikoretwo ikiheo macini cia urimi mbegu hamwe na mathomo ma urimi. Turaheana feed mixer o grupu icio inya iguheo feed mixer icio murona ina ta mitungi uguo na single face motor machine. Waiguru augite marathurima o gicigo na kwaraniria na muingi niguo gutaukwo urimi uria ungigacira gicigo-ini kiu na uguo makahota kumenya njira iria thirikari ya county inginyitanira na arimi akuo. Twina grupu 66 county ngima cia farmers groups iria iraheo machine ta ici. Mukure ni iraheo machine inya. No warora county yothe o wodi gutire wodi etigitwo na nja. Oho Gavana Waiguru ni aruguritie basari ya muigana wa ciringi milioni 9.2 iria irigirirwo kuguna arutwo makiria ma 42,000. Tusaidie watoto wetu waende shuleni, na leo pia tutakuwa tumeanza upande wa Mukure kupeana hizo basari. Ni njui ciana ni nyingate na kuna andu maingi memesi niko kana teguo na Gavana uretikira gutuhe basari mabinda maria kwina thina na Gavana ni wera hanire basari ria nene muno kuma thirikari ya county yombiro. Basari ino irigirirwo gukinyira arutwo a college, university hamwe na a thukuru cia secondary. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Muigana.